Mwamukeri magongo na mandwairo Gayuri mbere na niye jetagwa muthoni wa Kirumba. Good morning. Good morning muthoni wa Kirumba. Chitagwa kiheja regional mitambo-ini akamemeke ukamugiro ni ocio riu nawe ni wocio niye ndeha nake muthikira ni woria nake muthikiriria hau turamuona wega hari tutwarane nginya rira cire handa saa 7 ya masaa ya mamkuli twagikura oe masaa ya mamkuli masaa ya kusosi akirigwo kohiana ni etagwo masaa mamkuli si ndio hiyo sasa Ada iskonyu ne kwega. Wito kwega gwe chonjo. Ho base yanyu hana ta you are base. Wito kwega. Githogoro utuyoni. Utiendele akagwatweka gaka githogoro ngehia ne hiana. Acio meyoni acio makoragwo meka meme-ini. Na no makihaririire nigetha tukorwo tugicanjamuka nao. Nginya riria ciri handa thaa 7 ithu no kuria muri. No kuhorera. Kuvorera. Konyu ne kwega. Wito nakuona kwa uti hando hena problem. Na ni uraire wega. Ni ndikiraire wega. Urakiuga atera ura story ogwa story ya mochie kwena ma story turaga atia wona ni okonora arogokora ti ndokiaria ukoga thio kwaria ni okonora riu ni ngonora no reke ngwire kuri andu manoraga mundu akagia mutumia ugakauga mutumia ni agutuma nore ni hindi ndahinja endo atweka thamido ni riu ndira thamido urehinge tiga ndenda biro nyingi ri irangi yakwa ni jamu ngihingicania na thamido anyure miaka yanyu nayo no mithiu utakoro no gwitua gutigiaga go irimu na miaka ori gutigiaga ate mundu urenda gukorwo na urimu gutigiaga miaka mundu ne respect ro ndu agakira ugakira riu miaka ya kuruga riu ni ona hatire utakoro mundu ucio ti mundu mo ti mundu muru riu no ukiraire wega ni ngiraire wega na wokira wega na ndiokirire wega na njukiririo ni atumia haya buka na magioka kugeithia mutumia ungi okera mokete tene haya ndo goko ne magukora mahamri jigura wero kamu wa kinya kwa majago city down haya ni matukiririe to ni moi githaa giakwa na ni mekwendaga muthe akoro ekodoko bucie mari karo boega muno wero kamu ndakira majagwa we na majagwa ndaraigua ndoya gikombe tondu ekuhingite murango wa kuria komaga ndanyuguta gikombe kia muringo ukira arauka na mwendwa igwa nja ne gukirwo riu ni gukira gwitha o mundu arakoma gwake hau niho kwenda tuigue muno nginya mumenye uria nyumba ihana ndi ndona muthuri mucene tawe totangikira ndeto cia gwaku nie ndinaria reke igwa ngiuga atiriri mundu akome yake agĩũkĩra agĩũkĩra mbuthuka ũguo na ni ndau mbuthuka ndaigua agĩkĩra nguo hau ihenya akiuga ndeke ihingũre niĩ na niĩ ndĩngomaga ndĩbangĩte njĩkĩrĩte nguo ũguo no mũrango hingũrire ũguo no atumia mokĩte na indo majango akorwo nĩ aharĩria nĩ kũmaũra tũkũmaũra ciondo wero kamu thengiũ mũno athuri ao rĩ mauma harĩa kĩhingo-inĩ haiya ko nĩ gũkũroketwo ndĩkuma na mairia ũngĩona mũtumia ũrarokera ũguo ti mũru ti mũtumia mũru wene we mũru kũringana nguo na ũrĩa makĩrora gũtua matua mao ai ũcio ti mũtumia mũru rĩu ndakiuga atĩrĩrĩ atumia nĩ makĩingĩra nyũmba niĩ nani haha rĩ athuri tũgũikara haha nja kaheho ka rũcinĩ ona tũtingĩiganĩra nyũmba nĩ bagũitĩka niĩ ndauga atĩ tondũ kwĩna ngũ nyũmũ he ngũ ndaunĩte no haikaraga ngui nĩ rĩu ndingĩmenya ũtanjĩre ũrĩa nĩ haikaraga ngui no tuanie ngomaga kũu gwaku na ndiũĩ ona uri handu ha ngui ona uri ngui riu kukorora no citionekaga igua ni guka igua ni karakambe hau hena handu ikomaga rungura ikombe hau uguo he ngonye mo ndacuta ngoda twacia ke mwaki nene muno twathiurukiria rucine turakurita tandatu acio ne magagitonga no ngi ariko raisi cia kwanyure igagitonga kwa kejoro cine no ni woya atiriri ugagitonga athuri no marikara handu hena heho
Nane mokire. Ui. Sai kuro atoro ihenya. Kuruka kure nyumba ikobe. Etono mararo agetha yakwa. Tono no nikio mekurokete. Badi rau atiriri. Nguicire ke nguire. No nshari kamuta mayu. Ikararira njira ituko. Ikaitu ne wego guo. Ikirengehia ri mucio ni umwaga muno na kuhia bebe. Ndau atiriri ona haha ri. He thungure tuire haha. He thungure tuire haha. Atondu athuri no kuruma kanyamu guo. Muthuri atoromete kanyama ri. Ti muthuri. Ndeta keriha. To migambia. Pare thungura. Karona kane kau. Kira kioneka breakfast. Kira kioneka ihenya. Ona ne kundu kuriko ngithi urokere nyama. Akiri o Jofe riu tuire twagathecereria uguo. Riu tugathiurukagia ha mwaki-ini. Kahege pole. Nacoka ndarigwa atiriri. Tondu mara tutire twate mara mathungura hacari. Mahihwo. Mamirio wega. Macona no makarango ni majango. No makarango marie. Ni makarango wega atumia marie. Para makwenda atumia. Ala no ngiuri kiria. Watueka ni muthuri ko speed ya komiria ma. Na ni gwake. Ureciria no itura riu. How ndingimenya. Itaru thaici utangenjera tondu riu marari. We macio madirago namo ni ihe. Mathungura. Mathungura. Utanjira ni muthuri uriku thii. Monire u. Chairman. No, ena thibidia iheicia mara. Chama ndiko miria mara ne nyur. Tothungura ogeko ine muno icigagwo ni ihe. Aya muno cigagwo ni ihe. Ndio agotura tumatharu. Roro nginyoke aria ukamenya uri uraria. Oya mara. No nginyoke aria. Ni athake uria mara. Kithie konyororokia ria mbere uguo ri. Kamondo kama hau. Ega kaka ko gakuhonogia. Guthukia ritwa. Imagine ciari icio magithi kwao makauga na mara makira riu tuhitwa ao ati na thungura iyo ni ndimiriire mucire ihene cia kihenjo ona no we miragiria mara kaune kahoko aritwa hau no ndona hai oya gatheti take uria gatheti The One Express. Yes. Oh, what you at? Yes. Daily paper. Yes. Hiyo kabere. Wega tabega. Weka yo tare toro we. O kira weka teru chinero. Ni amatara koma no ora uta gukoma na mane guko na stress. Shoka na gwaku. Speed. Amosike munyari. Kuguthuro ni imwana cia kiamba. Arokete. Tene. Amaguo. Creo que te sigara. Ni acereirwo arenda gatene no akinyire tha 8 na 45. Cero cine. Makadoro wogere no rugare wa siasa. No rugare ucio guthira umuthi. Ko mundu muikari wa kiamba oimire. Aikie kura. Nigetha rugare ru uhorere. Ucio makaroka mugunda. Ucio mundu karoka mungetho koinirwo. Ana kuheo irio. Au ni hega. Wathie na thutha. Ikara thutha. Umai na marefe. Umai na ngui. Umai na motoriro na mundu ngihota kwaga batagitore aume tugambe kai kuna njogu ni andu akieni kunyamario ni njogu iroka nginya murango-ini ikahihia murango-ini tena irathiaga migunda riu iroka nginya murango-ini na no riu ingithia uguo igonyoke kuguru ikomagira nyumba ikamomora igukomera nyumba ni gukwenda kururwo riu irakora mukomete ikagambia Mwacimu akanini kega ri urora na kuto no we kunu tungihota gukorwo tukira ndira na njogu icio wathi gatagati hiyo kahara gatagati wa uguo rathie we ni ugutuika president ugutuika president waitukira handu uguo ng'aragu gakunikwo haya waitukira handu uguo ningi ikahuhita waitukira handu uguo Adhu maikara memadanga. Haya. Jimmy Wajege. Kwirwo ni andu a Murang'a. Para mwera atia. Wa urathie we. Urathie we.
we no gutuika president we tukira andu uva ngaragu akudekanio tukira andu uva jeshi akahoita ni kuona we tukira andu uva athuri me mandanga kungaruka wo we ogurathie we no gutuika president andu amuranga gutambura na nä mamenyire ena cira andå atä akometie mä buto na cati angä korwo George Kimani ndoä rä no ngä å atä andå gakometie mä buto nä guo maramwä ra matonyo nä guo tamaka maramwä ra me igoti-inä na nä kä kaga må ndå ka ngathäti gatananyandä kä ra gatanongerera hau guothe 1.3 ä buto ätatå na cati igä rä 1.3 million må buto kana ngari reke tå thiå kä maå maikaire ngathäti ucoke unjire tuthame Kenya tuthiku guku tucabaibaga tuthondeke bũrũri witũ ni twikenere guo mwega yes wa iria na nyama guku tiri kundu ungikena ta wi guku bũrũri-inĩ ugacoka ukagororoka